Would be nice. Niĩ kĩrĩa kĩra hihi kĩra ndĩronire weekend rĩ, nĩ ũhoro wa Ndĩndĩ. Ndĩndĩ Nyoro nĩ arekire ithabu na ararĩka ũguo agĩtaragĩria mũkenya na akĩmwĩraga na Gĩkũyũ atĩ thirikari nĩ ĩkoretwo ĩkombete mũigana wa 3.5 tririonĩ. Nĩ tũkũrora ndeto ici na team ritho. Na ũgagĩtuĩka atĩ mĩaka-inĩ 3 nĩ araringithagia, akaringithania ũtongoria wa mũndũ ũgwĩtwo Mwai wa Kibaki, akaringithania ũtongoria wa mũndũ ũgwĩtwo Uhuru Muigai wa Kenyatta, na akarongoreria ũtongoria ũrĩa twĩnaguo gwa kahinda gaka. Public debt. Yes, thirĩ wa bũrũri witũ, tũgatuĩka atĩ rĩu ithuĩ thĩinĩ wa mĩaka 3 tũrakombire 3.85, wongerera iria ciarĩ kũrĩa 3.5 iria twarĩ nacio cia 8 trillion hĩndĩ ya ũtongoria wa, tondũ arekaga ithabu rĩa the years between Kibaki and Ruto. Rĩu rĩ, ndĩrenda tũrore rĩrĩ, 3 trillion ici rĩ, ta break down ũrĩa araugire o sekondi rĩ, tũrakomba mbeca cigana? Araugire President Kibaki rĩ, nĩ arutire wĩra mũingĩ mũno na mbeca icio ikĩoneka, no nĩ aratarĩirie, arauga ũrĩa rĩu citinangĩtio, nĩ tondũ nĩ kũragĩtuĩka atĩ ithabu ritũ rĩrĩa rĩragĩkwo rĩ, nĩ kũrĩ na mũigana wa ndagĩka ĩmwe o ĩmwe o ĩmwe, per minute, tũrarĩha 2, tũrakomba 2.29 million o ta rĩu ũguo tũraria rĩ. Nĩ twakomba 2.29 2.2 million harĩ o ndagĩka. 2.2 million. Atĩ harĩ ithaa rĩ, tũrakomba 137.5 million per hour. Nĩ kuga harĩ mũthenya ũmwe, twahũra maita na 24, nĩ tondũ twĩna mathaa 24, nĩ 3.3 birioni harĩ o mũthenya. Akakorwo akiuga atĩrĩrĩ, hĩndĩ ya ũtongoria wa Mwai wa Kibaki nĩ twaiguire mbeca iria ciakombetwo ũrĩa atĩ ciekire, na agatuĩka atĩ akombete o 1.2 trillioni thĩinĩ wa mĩaka 10. Ndĩrenda ũcoke thutha. Atĩ wauga o ndagĩka O ndagĩka rĩ, nĩ Tũrakomba 2.29 million. 2.29 million. Yes. O ithaa. Kũringana na ithabu rĩa Ndĩndĩ Nyoro, akauga nĩ 137.5 million per hour. Per hour. Mũthenya 3.3 birioni ta bũrũri wa Kenya. Haya, kũringana na riboti ĩyo ĩrekereirio rĩ, ndona rĩu tũkinyĩtie thirĩ wa bũrũri ciringi ĩngĩ na ĩngĩ 12 tririonĩ, 12 trillion. Na ũkĩringithania na GDP, kũratuĩka ũtonga witũ wothe ũrorete 17 to 20 trillion there about. Ũguo mbeca citũ nyingĩ rĩ, ti Nĩ citũ. Ngombo. Nĩ ngombo. Na no nginya tũrĩhe. Na ndirĩ na thĩna na ũguo. Ngombo ici twakomba rĩ, tũtwaraga kũ? Tondũ tũraiguire atĩ State House nĩ ĩhũthĩrĩte ciringi bilioni o karũndo we. Rĩu ona tiga ũguo ĩ, ũhoro wa ũhandi wa mĩtĩ ĩno 15 birioni nĩ ũmũrĩkĩtwo mũno, waki wa iharo cia mĩbira onaguo nĩ ũroretwo mũno, na ũgatuĩka atĩ rĩrĩa tũratuĩka twĩna thirĩ wothe na ũhũthĩri witũ wa mbeca, tondũ nĩ kũratuĩka atĩrĩrĩ, genuinely gũkomba ti ũru. Aca. No rĩrĩa twakomba, tũreka atĩa na mbeca icio? Atongoria arĩa marathiĩ na mbere na gũteithĩrĩria President William Ruto gwatha bũrũri wa Kenya rĩ, rĩrĩa maikara thĩ magĩka mathabu ma bũrũri rĩ, mbeca wagaĩrwo we ministry yaku iyo kũria rĩ, ministry ya Wanjirũ ya ũthii wa na mbere rĩ, ya Nyokabi ya ũgima wa mwĩrĩ rĩ, nĩ tũrekĩra mbeca icio thĩinĩ wa ũtungata ũrĩa ũrabatarania, nĩgetha mũkenya akaigua atĩ thirĩ ũrĩa ũrokire nĩ arakeirwo bara, thibitarĩ nĩ kwega, gĩthomo gĩa ciana nĩ kĩega, ũrĩmi witũ nĩ ũkinyanĩire, kana no mathirĩ tũrakomba makaingĩra mbeca cia andũ, Kĩũria mĩhuko ya kĩega. andũ? Kĩũria kĩega. 12 tririonĩ nĩcio cikombetwo nĩ bũrũri gwa kahinda ka mĩaka ĩyo ĩkoretwo kuo, kuma thirikari ya President Uhuru Kenyatta, thirikari ya President William Ruto, ciringi 12 tririonĩ. Thirikari ya William Ruto ĩkombete ciringi 3.3 tririonĩ gwa kahinda ka mĩaka 3. Ceceni hakuhĩ nawe.